we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
thayo na gikeno cionekaga nĩ tondũ waku Ngai. Ikuũ nĩ nyingĩ iria irekereirio moko-inĩ na ũtũũro-inĩ wa andũ aku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ mohirwo meciria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mahiũhaga gwĩciria. Nĩ kũndũraivwo mandũraivagwo ta ũrĩa TV citũ cikoragwo tũgĩci-control na remote. Mũtũũrĩre wao ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Mũtũũrĩre wao ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma athuri ao kana atumia ao kana aciari ao. Andũ aya mohirwo meciria nĩ Saitani na makĩrutĩrwo magongona maritũ mũno, makĩũragwo kĩmeciria. Ndaria mũgambo wa kũriũka igũrũ rĩa meciria maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai, tondũ mũgambo ũyũ nĩ wakinyĩrĩra arĩa mekũbatiĩ nĩ kũigua atĩ matiĩthira na nĩ mekũriũka, na ndatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo memenye na metaũkwo. Nĩ kũrĩ mohagwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mohagwo na love potion, magatiga mĩciĩ yao, magatiga atumia ao na athuri ao, makoimagara na magathiĩ na magũrũ, makoragwo, makoragĩrwo ihiko, makoragĩrwo mĩtũrĩre na thĩna ũkoneka. Ndaria kũriũka igũrũ rĩa andũ aya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ mahandirwo gĩkuũ-inĩ kĩa finance. Andũ aya manyita mbeca ciao, gũtirĩ ũndũ mekaga nacio, ona mageragia kuoya karamu na karatathi meke ithabu rĩkaga kũingĩrana na rĩkaga gũtaũkĩka, tondũ ndararririkana na ndaramenya kũrĩa mbeca icio ihurunjĩirwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ magongona marutirwo, mbeca cia andũ aya ikĩohwo na igĩthikwo, ingĩ ithikagwo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya kĩmerera, na ingĩ ithikagwo cioro-inĩ itũũre irungagĩrĩrwo. Na nĩkĩo mbeca ici cianyita moko ma andũ aya, Jehova ciguaga mũrukĩ mũru ciĩ moko-inĩ, ikombũka igathiĩ ikamũtiga. Ndaria kũriũka igũrũ rĩa andũ aya moheirwo mbeca ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga, wĩra ũrĩa ũrutithĩtie andũ a Ngai matikũũruta rĩngĩ, na indo cia andũ a Ngai itikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia arĩa makuĩte financially nĩ maigua na nĩ mamũkĩra gũcoka muoyo, na indo ciao itikũhurunjwo rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ we ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, no twaũruta nĩ tondũ wa finance citũ kuohwo, tũrigĩrĩria gũtahwo nĩ tondũ wa mathirĩ, nĩ tondũ wa kuoherwo ũtheremu, ta ũrĩa tũraga muoyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Andũ aya matiĩhurunjĩrwo indo ciao nĩ Saitani, hamwe na arogi arĩa kwao icagi-inĩ na arĩa makoragwo nao mawĩra-inĩ na arĩa makoragwo nao biacara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani, wĩra waku nĩ mũthiru. Nĩ twĩtĩkĩtie thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Ndatheria moko maya marutaga wĩra, ndatheria moko maya manyitaga thahabu na betha, ndatheria moko maya manyitaga mbeca, na ndoiga ikĩhurunjwo rĩngĩ nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona ici ciahairirwo cia finance nĩ twacirũkia, nĩ twacing'oa, twacicokia na kũrĩ arĩa macihandire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocirie Mwathani ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, atumia aya na athuri aya mendetie mĩgũnda ona makaruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Angĩ nĩ thigino yao ĩruo mũno, ĩthomithĩtie ciana ciao cigakinya makoleji na nginya mayunibacĩtĩ,
no makinyĩrĩrwo nĩ kũ-graduate gĩthomo gĩkĩ gĩkohwo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, certificate ici ciothe ikoywo cikagĩrwo kĩene igathiĩ ikaigwo rungu rwa gĩtanda, ingĩ ikaigwo mathandũkũ-inĩ igĩagĩre rũkũngũ kuo, maratathi maya matingĩtuĩka ũteithio. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũndũ wothe wĩna maratathi ma bata ma kothi iria thomeire na nĩciohirwo, ndaria kuohorwo kwa maratathi maya, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na inyuĩ aruti a magongona maya ma gũthũkia ithomo cia ciana citũ, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Ũrimũ ũrĩa mũingĩtie kũrĩ ciana ici, cioho ici mũingĩtie kũrĩ ciana ici, twacicokia kũrĩ ciana cianyu na twacicokia na twaũcokia gĩtina-inĩ kĩanyu, kĩhumo-inĩ kĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũratũigua. Gĩthomo gĩkĩ gĩakuire nĩ gĩkũriũka. Hinya ũyũ wa aciari wagĩirwo kĩene, angĩ nĩ ng'ombe mendirie nĩgetha ciana ithome, angĩ nĩ mĩgũnda mendirie nĩgetha ciana ithome, no ciana ciĩ mabuti-inĩ maratathi methito. Ndaruta maratathi macio kũrĩa marĩ, ndamerekeria harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Ithe wa muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe na andũ aya, na arĩa megwĩtĩkia ihoya rĩrĩ, na arĩa megwĩtĩkia igongona rĩrĩ, mamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩngĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩakinya rĩa kuohora andũ aya Mwathani, niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩtwamohora andũ aya othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona marĩa marutĩtwo makahithwo marigũ-inĩ, mĩgũnda-inĩ, icagi-inĩ, na mangĩ makahithwo cioro-inĩ, mangĩ makahithwo mĩtĩ-inĩ, mangĩ magathikwo mĩgũnda. Twaharagania magongona macio mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani na hinya wa Ngai wonekane na ũtonania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ moragaga kĩroho. Andũ aya Mwathani makoragwo na iheo cia ũini, cia gũthaitha Ngai, ona cia ũnabii. Na tondũ kwĩna anabii athuri akũrũ mamakora thĩinĩ wa makanitha, Ngai wakwa Mwathani wakwa makarĩo nĩ roho wa ũiru, makenda kũnina mũnabii mũndũ wa Ngai. Jehova Jireh, iguaga, nĩ tondũ wa iheo iria cianakunĩkwo na iria cianoragwo cia ũtungata waku. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte ũkiri-inĩ na magathikwo na tĩri, magathengio thĩ ĩno nĩ tondũ wa iheo cia ũini, cia ũhunjia, cia ũtungata wa mũthemba wothe. Nĩ tondũ wa mũnabii mũthuri mũkũrũ kũrũgama mwanya-inĩ rĩa kũnina na kũhukia kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte na arathura. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ njuge nĩ ihinda rĩa nabii athuri akũrũ gũthikwo hamwe na nyũmba ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maga kũgarũrũka na maga kwĩrira hinya wa gũtorania ũroima guoko-inĩ kwa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tũtungataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iheo iria cianathikwo cia ũtungatĩri, iheo iria cianathikwo cia ũini, iheo iria cianathikwo cia ũhunjia, cia ũnabii, nĩcio ndarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ nĩũbatarĩte ahunjia athingu na ehokeku matararongoria mĩhianano. Bũrũri ũyũ nĩũbatarĩte anabii matarĩ a mathara, na nĩo ndarahũra iheo ici Mwathani, na nĩũhete hinya na wathani. Ndaria kĩrathimo gĩgakinyĩrĩra andũ aku arĩa manathikĩrwo iheo, arĩa manahingĩrwo makanitha, arĩa manathikĩrwo ũnabii. Nĩ ndawarahũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtekũmakania kũrĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai yaraga riũa, kona ciothe inya cia thĩ. Ũguo nĩguo ndoiga, iheo ici nĩ ikũrahũka na nĩ ikũruta wĩra itarĩ na guoya
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke wonekane. Iheo ici nĩ itengeranagio nacio tondũ nĩ gĩakĩra kĩheo kĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na tondũ gĩkuũ nĩ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai oimĩte Juda. This time round andũ arĩa wĩtĩte na waitĩrĩria maguta matirigũkua. Nĩ twagarũrania maũndũ maya, nĩ twagarũrania mĩĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ gũthiagwo ũgoni na ũragũri-inĩ, mbica cia thĩnjĩri Ngai igatwarwo iria-inĩ, mbica cia thĩnjĩri Ngai ikohwo na matumbĩ magayo, nĩgetha kĩgongona gĩthae, nĩgetha ũtungata ũyũ ũthaĩrĩre. Makahũrwo na mĩrimũ, matiĩkua nĩ mĩrimũ na matiĩthae wĩra-inĩ wa Ngai, mageragia kũingatithio nginya matũũra-inĩ mao. No hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanaga, na ũtooria wa Ngai witũ nĩ wonekanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ tuonete ũkĩrũa mbaara na ũkahotana. Arĩa othe moragĩirwo ũini-inĩ, iheo iria ciothe ciũragĩirwo ũini-inĩ nĩ tondũ wa nabii athuri akũrũ, iheo ici nĩ ndaciarahũra na matiĩmenya thuna ĩno harĩa kuumĩrĩra na harĩa kũgerera, tondũ we nĩwe mũmĩrongoria na nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Arĩa moragĩtwo marĩ anabii, marĩ aini, marĩ ahunjia, ihinda rĩa kũrahũka nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maiguanagĩra ũiru nĩ tondũ nĩ kũrahunjio magakĩrwo, nĩ tondũ nĩ kũramenyekana mũno Jehova mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ mũndũ wĩiguetaga gũkĩra, na nĩ rĩtũũragia baconi, nĩ rĩtũũragia ngumo kaba ngumo yaku, tondũ ngumo ya thĩ nĩ ĩriganagĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maranjorotera screen-inĩ, arĩa maroya image yakwa screen-inĩ na makoya image ya Reverend Rachel, itũ ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ na ndĩthikĩka. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtahutĩkaga na ũrĩa ũtatatĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩra waku nĩ ũkũrũgama tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atumia aya nĩ moragĩirwo maciaro ma nda ciao. O mũtumia harĩa ũrĩ nyita nda yaku, uge nĩ ndarega maciaro ma nda yakwa kũũrũhwo nĩ Saitani, nĩ ndarega ciana ciakwa cianake kũũragwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega ciana ciakwa cia airĩtu kũũragwo nĩ Saitani. Maciaro ma nda yakwa matiĩthira, maciaro ma nda yakwa matiĩhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maciaro ma nda ĩno yakwa ndĩ mũtumia merekeirio njohi-inĩ nĩ tondũ wa ũgo na ũragũri, merekeirio ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ tondũ wa ũgo na ũragũri, maninĩtwo ithomo-inĩ na makaninwo hinya-inĩ wa mĩthemba yothe. No nĩ ndanyita nda ĩno yakwa ndĩ na ruo, ndĩ mũhĩrĩga wa Sera, na ndarĩa na kĩgi, ndoiga rũciaro rwakwa rũtiĩninwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩa ciana ciaku wĩ mũtumia, nyita nda yaku na wĩre Ngai ciana ici ciakomire mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, ũkĩndathimĩra ciana, na rĩu ituĩtwo kĩgĩgĩ nĩ ndaimono hamwe na hoi mĩhianano. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaria kũriũka igũrũ rĩa ciana ciakwa, nĩ ndaria hotani igũrũ rĩa ciana ciakwa. Ciana ciakwa mũtiĩthira, ciana ciakwa mũtiĩkua, ciana ciakwa mũtiĩthinĩkanio nĩ ndaimono. Nĩ mwariũka rĩngĩ na nĩ mũkuoya magũrũ mwĩtware, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na warutie magongona ma maciaro ma nda yakwa, thikĩrĩriai mũigue na mũmenye Ngai witũ nĩ atũmĩte ũriũkio, Ngai witũ nĩ atũmĩte ũhotani igũrũ rĩa maciaro ma nda yakwa. Mani nĩmo methira, makwa matiĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ moragaga cioneki, ma destiny killer, na nĩo marahũthĩkire mũthenya wa ira
makigeria korwa na kioneki gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtonania waku. Gĩkĩ kĩoneki thikĩrĩriai, gĩtiĩhinĩka na gĩtiĩthikĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũrĩa naguo wa ũiru ũgũtathũka ume na nda cianyu, ũgũtathũka ume na meciria manyu, tondũ mũtiĩkinyanĩria ithimi cia gũthũkia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na arĩa mendaga kũhutia kĩoneki gĩaku matiĩgũkinyĩra, na kĩheo kĩu na kĩoneki kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩgũtherema na nĩ gĩgũkinyanĩra. Ndũgatharie ũrĩa wandĩkĩte, ndũgacenjie ũrĩa wandĩkĩte, tondũ Habakuku aroiga twandĩke kĩoneki gitũ na ndemwa nene, angĩ nĩ makanjaga nĩ guoya. Ndagaikia roho wa guoya thĩinĩ wanyu igũrũ rĩa cioneki iria muonete, na ndũgatharie kĩoneki kĩu, ndũkaguoyohio nĩ ndaimono tharie, tondũ nĩ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku wandĩke kĩoneki na ndemwa nene, no ũkĩiga handũ igũrũ gĩgũthomeka. Gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩgũthomeka, gĩkĩ gĩa athuri aya nĩ gĩgũthomeka, gĩkĩ gĩa atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ gĩgũthomeka, na gĩtiĩthikĩka. Saitani thikĩrĩria, hamwe na andũ aku ndetio mũtwe wa matu-inĩ, ĩrĩa ĩrora mbara na ĩgatorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa ndĩranyitĩrĩire na moko makwa gĩtarĩ gĩa thingu no theru nĩ ndarekia, nĩgetha Ngai ũrute wĩra na wĩgocirie na wĩonanie nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Cioneki cia andũ aya citiĩthikĩka na itiĩthira, nawe kĩoneki kĩrĩa wandĩkĩte ndũgagĩtharie, tũũra ũkĩandĩkĩte na ndemwa nene, ũtũũre ũkĩandĩkĩte na ndemwa nene, tondũ nĩguo ibuku rĩroiga. Ũguo ndũkagĩo nĩ roho wa guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki na ũnene wa Ngai witũ na ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ndanyiha mũno we Ngai ũrĩa irũnĩte na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigũkua, ithuĩ tũtiĩrwara, ona tũngĩikĩrio mĩrimũ ndĩtũnyita, ona tũngĩikĩrio wothe ndĩtũnyita. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ aya ũtũthurĩire na andũ aya ũthurĩte na wamũrĩte makorwo magĩtũthikĩrĩria. Hinya wa Ngai witũ na ũtoria wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra na ũrĩa Ngai witũ egocithagia. Ngai wa Moridekai nĩ Ngai, na ithuĩ ti ithuĩ tuigire Hamani oragwo, ti Moridekai woigire Hamani oragwo, nĩ ũragani warekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithuĩ ti ithuĩ twarutĩte ũira Goliathũ oragwo, nĩ kũrekereirio kwarekereirio gĩkuũ, nĩ tondũ wa Goliathũ kũnyarara Ngai wa Isiraeli, gĩkuũ gĩkĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ikuũ ingĩ ikũrekererio, ti ithuĩ tũkũũragana, ikũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha Daudi athamake, nĩgetha Moridekai aingĩre, hinya wa ũtorania wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ, mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai na nĩ ngwendete, wĩ Ngai nĩ ngũtũũra njarĩtie ũhoro waku. Niĩ na nyũmba yakwa nĩwe tũgũtungata, na tũgũtũũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Tũtikũinamĩrĩra Saitani, na tũtikũnyua maaĩ ma ndaimono, tũtikũrĩa nyama cia Saitani, tũtikũnyitanĩra na hoi mĩhianano na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, na gĩtigũtukanio ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, gĩgũtũũra kĩrongoretie Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ wonekane, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekane. Thayũ nĩ waku ũrekererie kũrĩ andũ aku, hinya nĩ waku ũrekererie kũrĩ andũ aku, na ũtũhe security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku. Security ya mũndũ wa thĩ nĩ athiganagwo, no security ya matu-inĩ nĩ ĩhithĩkaga na ndĩnyitĩkanaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra security ĩrĩa ũgũtũhe, ũgũtũhe security nginya ya mĩrimũ ũtwehererie, ũtwehererie mathĩna mothe, ũtwehererie maruo mothe, ũtwehererie ikuũ cia mĩthemba yothe, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku,
ukimahe security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ũmagitĩre maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetekĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tũcera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mĩciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokonekanĩra ũgĩũka. Kigosho, Kigosho, Kigosho. Nĩ Kigosho live. Luka kwa Yesu. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 19 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ukai tugoshe tumwambarerie na tutũgĩrie rĩtwa rĩake itheru. Nimwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda, kwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Oroho twamũkĩra kiugo gĩtheru kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao, mĩrango ya andũ arĩa mendaga cianda ciaku ithinĩkane, mĩrango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire, mĩrango ya andũ arĩa meriragĩrio kuĩte nĩ mĩrimũ nĩ twamĩhi. Haleluya. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 19 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Wega wa mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani
magĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia gandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyiitĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Thank you, Lord. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana. Haleluya. Sisi wana wako tumekuja
tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana. Haleluya Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Thank you Lord. Thank you. Ngai ugite ni uri rathimaga wira wa moko maitu. Ugite ni uri rathimaga wira wa moko maitu. Niguo kiugo giaku kiugite. Confirm kiugo giki. Biashara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga, confirm kiugo gĩkĩ. Thigino ya andũ aya nĩ itĩkĩte na ĩkanyitĩrĩra wĩra waku. Mĩnoga ya andũ aya nĩ yonekanĩte na ĩkaruta wĩra kĩgongona-inĩ. Mbeca ciao nĩ maciĩtĩkĩrĩtie cikorwo ikĩruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega. Matirĩ moria ona matirĩ meciria kũria, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũmaheaga ngoro ya gũkirĩrĩria meterere wĩra ũrutwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke hĩtithio ũmwe wa aya ũruti-inĩ wa mbeca. Ndũkanareke ndĩrirĩrie ndegwa cia andũ aya Mwathani. Ndũkanareke ndĩrirĩrie mĩgũnda ya andũ aya Ngai. Ndũkanareke ndĩrirĩrie ũtonga wao mũrĩithi mwega, nĩgetha ndĩmetie indo ciao na wara. Ngai ndeithia na ũhotithie. Reke marutaga indo ciao na kwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Marutaga indo ciao na kwenda nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao. Reke maheanage na ngoro theru na meciria matheru, no matikarute wĩra tondũ nĩ ũrarutwo. Marute wĩra tondũ nĩ ũmatũmĩte, marute wĩra tondũ nĩ ũmetĩte, na marute wĩra tondũ nĩ ũmehokeire. Nacio indo ciao iria marutaga mawĩra-inĩ mao ndaria kĩrathimo. Nĩ wega wĩyo kuumaga cianangi, nĩ thengiũ wĩyo kuumaga memenyi, nĩ thengiũ wĩyo tũmaga andũ aya Ngai kĩgongona kĩama magethe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo mũkiumagara na mũkĩhũndũka mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wonekana igũrũ rĩanyu. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wanyu, ndaria ũgitĩri kũrĩ arĩa marĩ online, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa arĩa marĩ online na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao gũkũ njatha-inĩ Theophilus Church. Mũrata wa Ngai, Ngai tuĩka arata a andũ aya mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, miumagarĩre-inĩ yao, mĩhũndũkĩre-inĩ yao, mĩciĩ-inĩ yao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, maririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ugai thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩwe ugĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Ũguo mĩnoga yakwa nĩwe ũmĩrathimaga, thigino yakwa nĩwe ũmĩrathimaga. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ndikareka kĩgongona gĩaku gĩcae.
ndikareka wĩra waku ũhotome, ndathimĩra wa moko makwa, ndiĩrutaga nĩgetha nyonekane, no ndĩrutaga nĩgetha ngũtĩithie, ndĩrutaga nĩgetha ngũgocithagie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No kĩndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndirikanĩra ciana ciakwa, ndirikanĩra mũciĩ wakwa, ndirikanĩra kĩgongona gĩakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetekĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mĩciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka. Nĩ ahonoketie na ngetĩkia arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nĩ tondũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Archbishop John Githiri na ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, na nĩ tondũ watha na ũtugi wa Ngai, Ngai agatwĩhokera hwaĩ-inĩ ũyũ tũkorwo twĩ hamwe niĩ nawe tũkĩaranĩria, tũgĩthaitha Ngai, tũgĩtungata Ngai na tũkĩaria maũndũ marĩ thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai arokũhe ũũgĩ mũno, na Ngai arokũhe ũmenyo mũnene mũno, na Ngai arokũhe ũtaũku mũnene mũno. Ngai arohe ũũgĩ na Ngai arohe ũtaũku, na Ngai witũ arohe hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, kuma harĩa twatiganĩrĩire Thursday, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmenyereire na nĩ ekĩte maũndũ mega. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtũiguagĩra tha ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhe muoyo wa gũtũũra, ona kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tũgitĩre tu no tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ meruo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matũrekere. Nĩ tũgerete njĩra itegũkũgocithia, nĩ tũgerete njĩra itegũgũtĩithia, no nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩrĩre tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa thakame ĩno, tondũ nĩ ĩgũtũma ngĩe na ũira kanua-inĩ gakwa,
nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra naguo. Nĩ ũkũhotanĩra athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ũgũtũhitha mũno Mwathani, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ caitani, tũtiĩkinyĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũcukani. Nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ thayũ witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩtũtigithũkanie na ikuũ, gĩtũtigithũkanie na mbara ciothe, gĩtũrũwĩrĩre. Na tondũ nĩ waririe na mũgambo mũnene na ũkiuga nĩ kũrĩ kiugo gĩkuugwo nĩ kĩgongona, ndagũthaitha kĩgongona wĩtĩkĩre kwarĩrĩria andũ a Ngai, warie kiugo kĩ muoyo, warie kiugo kĩa ũhotani, warie kiugo kĩa ũgitĩri. Na rĩu nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũthererie wĩra ũyũ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya ũtwarane hamwe naniĩ, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mbara yanaritũhana yananeneha, mũndũ agekoraga wiki mbara-inĩ, ndwĩrĩra na ũhotanĩre. Athuri a mũndũ anekore hatĩka-inĩ, mũndũ anekore wiki mbara-inĩ, marũwĩrĩre no mũhotanĩre. Atumia manekora marĩ wiki mbara-inĩ, anake na airĩtu taguo, no wanamahotanĩra o hamwe na ciana, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ũgĩ wanageria kũhũthĩrwo wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no wanaũtua kĩmene, wanaũtua kĩndũ hatarĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu wanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwenda kwĩyambatĩria, no Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma wanatwarĩria na kiugo gĩaku, atĩ rĩrĩa ngeyona ndĩ mũndũ kũrĩ, ngakorwo kĩndũ hatarĩ. Jehova, reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ ũhoti. Reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ ũhotani. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Ngai, ndagũthaitha ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ndirambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩgetha njethe bĩba kũrĩ andũ aku, no ndĩretha ũthingu na ũtheru, ndĩramathia kĩrĩra gĩaku, ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, ũcio nĩguo twĩriragĩria, ũcio nĩguo ndĩriragĩria. Na nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa wahotanire naguo gũkũ mũhuro wa riũa, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meruo-inĩ, methĩna-inĩ, mekĩeha-inĩ, ona merebo-inĩ ya gũkorwo magĩtigĩra. Jehova, rũwĩrĩra andũ aku, ũmathengie rebo-inĩ ya guoya, gwĩtigĩra, ũmathengie rebo-inĩ ya ũndũ o wothe Mwathani ũtoimanĩte na kũrĩ we, nĩgetha mahote gũgũtungata. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra ũndirikane, ririkana wĩra ũrĩa ũhete, ndawĩiga moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ ũhete nĩwe ndehokera, nĩwe ũnjĩhokeire, na niĩ nĩ ndakwĩhokera guo, ũtuĩke mũruti hamwe na niĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara
kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai witũ nĩ atũhonokie na atũthare maũndũ-inĩ mothe, tondũ andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano, andũ nĩ matitikithĩtio maũndũ maritũ, no Ngai nĩ atũteithie na atũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu nĩgetha Ngai egocithie. Ngoya ihinda rĩrĩ ngwĩre nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ Mandhari Prayers, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twarĩtie nao na thimũ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmĩire audio, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmĩire messages. Inyuothe Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na arĩa twaria nao rĩu ngĩũka kũingĩra kĩndũ gĩa thaa 11 thinacara ũguo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Niĩ ndĩna thayũ na ngakorwo ngitĩrĩtwo mũno nĩ Jesũ witũ, na ngakorwo nduĩte matua mega na marumu, na Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ kĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩama, nĩ kĩgongona kĩgwatĩirie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngenete nĩ tondũ ũrĩa Ngai akoretwo mwagĩrĩru, na Ngai nĩ atũhithĩte, Ngai nĩ atũririkanĩte. Onokorwo thĩ yothe nĩ ĩracakaya maĩ, onakorwo thĩ yothe nĩ ĩracakaya flood, nĩ ndaririkanĩria andũ kanitha-inĩ, flood ti ya Saitani, kĩguũ nĩ kĩa Ngai witũ, na ngĩra andũ nĩ weapon iria Ngai witũ ahũthagĩra kũherithia andũ nacio nĩ tondũ wa marakara make. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno tondũ kũrĩ andũ mataũkĩtwo mũno, na ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tũdiscussire ũhoro ũcio na mũtungatĩri ũmwe ũhũrĩire thimũ wa kuma Juja, na Ngai akũrathime Bishop nĩ tondũ nĩ ũhũrĩire thimũ ũrĩ itũra rĩa Juja. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩranjĩrire nĩ ũrataũkirwo na njĩra ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega tondũ ũranjĩrire ndũrarĩ na ũndũ ũcio, ũronaga hihi tarĩ maũndũ ma kawaida, no tondũ kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Ona nĩ wega ũnoretwo, nĩ wega ũnorete, nĩ wega tũnoranĩte andũ a Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa tũhete, na ti wa tũhũ. Na ũũgĩ wa Ngai ndũcindanagwo naguo.
Umenyo wa Ngai tucindanago naguo, na utugi wa Ngai ndungicindana naguo. Uguo Ngai witu aromurathima inyuothe, inyuĩ mwamũkĩrĩte ũgĩ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Ngai witũ amũrathime. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na no kũrĩ na ũguũrio ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa hinya mũno. Nĩ kũrĩ na ũtaũku ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa hinya mũno, na nĩ kũrĩ na maũndũ ma thĩiniĩ mũno marĩa tũgũthiĩ tũgĩthomaga kiumia gĩkĩ. Na nĩ ndĩrakenire mũno Sunday after service, nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire magĩ-confess na arĩa ma-confessire marĩ mabũrũri matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa maandĩko twathomete, na tũgĩthoma maũndũ maritũ mũno, na andũ aingĩ magĩtaũkwo mũno ũhoro wa maũndũ marĩa marakarĩtie Ngai. Na nĩ nderire andũ ti-itherũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ arakarĩtio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, no we ndũrĩ thĩiniĩ wa kĩhiko kĩu kĩa arũme kwa arũme, ndũrĩ thĩiniĩ wa kĩhiko gĩa atumia gwa atumia, ona ndũrĩ thĩiniĩ hihi wohoro-inĩ wa mĩhianano, no wĩ thĩiniĩ wa kĩhiko-inĩ gĩa kanua. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ makomentete mũno, na ngĩkwĩra Ngai nĩ irĩtio ngoro nĩ ũndũ ũcio, na Ngai nĩ mũrakaru mũno nĩ tondũ kanua kau no hekarũ ya Ngai, na rũrĩmĩ rũu noruo Ngai ahũthagĩra kuga ngemi, kũmũgoca, thauti njega, no ũgacoka ũkarũhũthĩra na njĩra ĩtaragocithia Ngai, na ũgacoka we wĩ mũndũrũme ũgaita hinya waku nja nĩ tondũ wa sex ya kanua. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio kũrĩ andũ maragakirwo na makĩrarakwo biũ, no waigua to kũrarakwo ũkehera mbere ya icembe, tondũ ndwĩgiria andũ makĩrĩme. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ andũ ma-appreciate mũno na makiuga nĩ mahoya mũrekera mũno, na tũgĩkĩaranĩria. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndũkaneterere wendwo nĩ andũ othe, endwo nĩ Ngai. Mwathani akũrathime mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai, na tũkona ũũgĩ wa Ngai ũkĩonekana thĩiniĩ witũ, na Ngai agatũhe revelation cia thĩiniĩ mũno thĩiniĩ wa kiugo gĩake gĩtheru, na tũkera Ngai nĩ thengio. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ warĩa tũtwaranaga hamwe, warĩa tũnyitanĩire, Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Nĩ kũrĩ andũ tũhoire nao kuma kũrĩa bũrũri wa Germany, ndimagweta marĩtwa tondũ nĩ tũrĩkanĩire ũguo, na Ngai amũrathime mũno mũrĩ bũrũri wa Germany, na Ngai amwĩke wega na mũtungatĩri ũrute wĩra na hinya, tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria hoe na ngurubu ĩyo yaku ĩyo Ngai akũhete bũrũri wa Germany, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria twarie kiugo kĩa Ngai nao via the phone, na nĩ wega tu no tondũ wa kũnjĩhokera mathaa macio ũnjĩhokeire. Ũguo Ngai akũrathime mũrũ wa ithe witũ, na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ngenaga nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ mĩrango ĩrĩa ĩhingũragwo nĩ Ngai nĩ ĩtũũraga, no mũrango wa kũhingũrwo nĩ mũndũ angĩona ta waingĩra wĩ wothe nĩ aũhingaga. Ũguo nĩ wega kũhoyaga Ngai ahingũre mĩrango arĩ we, tondũ ũrĩa ahinga nĩ ahinga, na mũrango ũrĩa Ngai ahingũra nĩ ahingũra. Ngai witũ amũrathime mũno. Na ithuothe tũnyitanagĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa support yanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa audio cia mahoya iria mũndũ magĩra, verses cia Biblia, word of encouragement. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ngenetio nĩ ũhoro ũcio, na kũmenya mũrĩ anabii a Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie na marĩa mũguũrĩirie, tuĩkai tugĩ njega na mũtuĩke marũa mega megũthomeka. Nĩ harĩ ũmwe njĩrire ũmũthĩ, bata mũnene nĩ kwaga ũhinga kĩgongona-inĩ.
ũngĩaga ũhinga kĩgongona-inĩ Ngai nĩatwaranaga nawe, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai araria na andũ ake. We ũrario nawe nĩ Ngai tondũ wĩ wake. Ngai arakwĩguũrĩria kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ tondũ wĩ wake. Ngai arakũhingũra matũ agakũhe ũhoro tondũ mwĩ ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ korwo ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai na korwo ndũrĩ ngwatanĩro na Roho Mũtheru, ndũngĩgĩaga na ũtaũku wa maũndũ. No menya ũũgĩ ũcio wĩnaguo nginya hau ũkinyĩtio nĩ Jehova. Ũcio rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime inyuothe na mwamũkĩre kĩrathimo gĩkĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na no ngakena mũno mũno nĩ tondũ wa Jock Lahab. Riboti yaku nĩ ndĩrareheirwo nĩ my wife na arakĩnginyĩria na ndĩragĩkena mũno, na Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na nĩ ngatho mũno ona gwĩciria andũ a Ngai na gwĩciria kĩgongona. Ngai akũrathime. Ngacokia ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bwana Charles kuma bũrũri wa UK. Kĩheo gĩaku nĩ nyitĩte na ngagĩkena mũno mũno mũno, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũndũ kuma bũrũri wa kũndũ gũgwĩtwo Australia. Riboti yaku no nyitĩte na ngakena mũno mũno, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno. Na no mũgegetie ngoro yakwa, ndieciragia hihi kũndũ ta Australia no ngorwo rĩngĩ kwĩna kĩrĩa no gũtingĩaga andũ 5-6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ nyitĩte riboti cianyu ciothe iria ciothe o mũndũ atũmanĩte na njĩra ĩrĩa atũmanĩte nayo, ĩrĩ gĩcunjĩ, ĩrĩ sadaka, njĩra ĩrĩa yothe ũhũthĩrĩte. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnginyĩra thĩinĩ wa njatha-inĩ ndihingĩrĩirie mũndũ. Ndirĩ mũndũ hingĩrĩirie njatha-inĩ, na ndirĩ na mũthutũkanio atĩ ũyũ no oke ũyũ ndangĩũka. Samwe karibu sana. Andũ othe arĩa marenda kũnguhĩrĩria gũka kũigua mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, ũkai kanitha tũthome hamwe, mũtikaigue mwĩna thĩna. Na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũbukagwo appointment, na no kuga mũndũ oigaga no kaigua mũthenya ũrĩa tũkĩrĩ kuo. Ndĩkĩrĩ kuo tondũ ndĩratinda kũu kuma rũcinĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndingĩriganĩrwo nĩ athuri na atumia arĩa macokereire Mwathani. Tarekei ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie, na Ngai nĩ ahonoketie andũ. Na tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma premature death na spiritual death, na ũtuĩka producer wakwa ndekĩrĩte haha ndaramũririkania no mũtikamake. Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie. Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie na akaririkana andũ ake. Ngai witũ nĩ aririkanĩte athuri. Na waigua ngĩkwĩra Ngai nĩ aririkanĩte athuri, ngũmũnogoci mũcokerere. Ngai nĩ aririkanĩte atumia. Kũrĩ itambaya ndeheirwo na ndikũgweta nĩ ciakũ. Kũrĩ ngũbia ndeheirwo ci hau, na ũmũthĩ nĩ ngũhoyaga nacio ngera Ngai, ici nĩ ngũbia irutĩtwo mĩtwe na andũ mekĩrĩtwo rĩngĩ hici cia magongona. Ici nĩ itambaya irutĩtwo mĩtwe na irekĩrĩtwo andũ aci cia magongona. No nĩ wa makũra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Andũ arĩa othe tũhoete nao ona marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na mũtũrie kiugo gĩkĩ, mũtũrie kiugo gĩkĩ. Andũ othe arĩa maiguĩte mũgambo wa Ngai na makaũhingia na makawathĩkĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũngĩheo wĩra nĩ Ngai ruta. Ũngĩtĩkĩra gwĩtwo nĩ Ngai
nĩ ũndũ wa bata, nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ ũndũ wa bata. Tũtikoretwo twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV locally, no maũndũ no megũgĩũka wega, ũguo ndũkamake. Nĩ ndĩronire kĩũrio na nĩ wega rĩu kũringana na harĩa tũgĩkinyĩte mũkĩgũre thimũ cia moko na mũgũrĩre aciari anyu thimũ, tondũ maũndũ mothe rĩu marorete gũkorwo me online, na rĩera rĩrĩ rĩtanatũrũrĩra nĩ tũgũkorwo twahunjia mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ruo na maithori na kĩeha ti portion itũ. He mũndũ ũnjũririe tũgũkena atĩa rĩrĩa thĩ ĩihũrĩte kĩeha na maithori. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩkũ gũtarĩ na mbura, nĩkũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio, nĩkũ gũtarĩ na thĩna. Kamwariganĩrwo Ngai ũyũ ararĩ okuo hĩndĩ ya corona. Kamwariganĩrwo nĩ ndamwĩrire thĩ ndĩcoka ũrĩa ĩratariĩ. Tũriumaga ũndũ-inĩ ũyũ tũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. Kamwariganĩrwo. Kaĩ mwariganĩrwo gĩkeno gĩtironeka indo-inĩ cia thĩ, gĩkeno kĩroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kaĩ mwariganĩrwo thayũ ndũroneka atĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩnamo. Thayũ ũroneka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũtigaikare mũriganĩirwo, mũtigaikare ta mũkũriganĩrwo. Na ingĩ anyu nĩ njũĩ no mũririkane ngĩmwĩra thĩ ndĩtũra ũrĩa ĩratariĩ, nĩ kwagarũrũka. Na rĩu twĩharĩrie gũikara twĩ mahũra-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu no maririkane Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena tũtingĩkena nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua kana kwĩhumba, tondũ no kũrĩ marehumba na nĩ mararĩa na nĩ maranyua no matirakena. Gũkena no tũkenire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Gũkena no tũkenire nĩ tondũ wa mũgambo wa Ngai. Gĩkeno gĩkuoneka kũ? Mũtumia ũcio njũririe na kĩeha kĩnene mũno, na nĩ mũtumia mũkũrũ. Anjĩrire nĩ mũkũrũ tondũ anjĩrire na 68, 69. Bishop, gĩkeno rĩ gĩkuoneka kũ? Ndamwĩra gĩtirĩ handũ hangĩ kĩngĩoneka tiga o harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndiagĩte andũ 4 5 hũrĩire thimũ kana nyandĩkĩire message na ngamahe ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ hĩndĩ mbara yambĩrĩria kũu ũrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mbara. Be very careful. Tondũ maguta ma Ngai ndũnambĩrĩrio mbara tondũ nĩ ũthũirio. Wambĩrĩrio na mbara nĩgetha ũturĩinwo nĩ Ngai na ũhote kũruta wĩra hau ũtũmĩtwo nĩ Ngai hatarĩ na limitation ya maũndũ, ũtekwĩhũga. Nĩ promotion. Bwana asifiwe sana. Nĩ promotion. Na andũ acio nĩ makoretwo me prayers partner ega. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai ũcoke ũtukane na igongona cia Baali na mũthiĩ haraihu. Tiga kũmakio nĩ mũcara ũcio ũraheagwo. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa ũrarĩ namo kũu. Tigai kũmaka.
Muramakio niki. Bwana asifiwe sana. Umwe twaria nake na thimu ngioka kuingira na twahoya tondu ni kuri ngoro irabatara kunyitiriro. Maguta maria ndimunengeranire mabururi ma nanja ti ma Vaseline, ni maguta ma bara. Maguta maria heanite mabururi ma nanja ndugecirie ni ma thayo. Kumanyita uguo tu wabici-inĩ yaku kana nyũmba-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũkamenya nĩ mbara yambĩrĩria. Na nĩguo njĩraga andũ, na nĩ kũrĩ mũtumia nderire macio maku to nĩ makinya nĩ motungata. Thiĩ mathibitarĩ-inĩ wĩ bũrũri wa Amerika, thiĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndingĩaga andũ kadhaa nderire manyu Ngai andeithia nĩ motungata. Bwana asifiwe sana. Mũthiĩ mathibitarĩ-inĩ mũhoere arwaru. Na ngĩona nĩ mandũmagĩra clip. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria nĩ Vaseline wareheirwo kana arĩ miss. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wĩna mũhau kamenyaga territory-inĩ ciene. Na maguta macio nĩmo matuangaga macoki mothe ma ndamathia. Nĩ marĩ hinya wamo kũringana na maandĩko. Ona mũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere. Aingĩ aitũ na maregire maguta maya nĩ tondũ biũ matiarĩ aitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya ti arĩ mĩci wĩ nayo. Okorwo ndũrahingũkĩte maitho hingũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana Vaseline kana rĩndĩngĩ rĩndĩngĩ yathire kũ. Kwĩ hĩndĩ yarĩ ngumo mũno. Bwana asifiwe sana. Maria ndanekeranire mũthenya wa Friday na Thursday. Maguta ndanekeranire mũthenya wa Thursday. Na mũtumia ũcio akĩnjĩra na kabage gũkua indo. No akue maguta macio atwarĩre arata ake. Na agĩkua maguta mĩcuba ta 10. Ngĩmwĩra no na mĩcuba ĩrĩ. Mĩcuba ĩno ĩrĩ ta mĩkĩre rũri. Na maũndũ maingĩ marĩa ndamwĩrire nĩ amonete. To nĩ agĩkinyĩte. Hallelujah. Kũrĩ andũ maramakuire kuma UK. Last week Tuesday. Ngai amũrathime. No ndamwĩra atĩrĩrĩ. Mũmenye ti arĩ mĩci mũrakuire. Na hatirĩ mũndũ njĩrĩte kiugo kĩu ngĩmũnengera maguta wabici. Hallelujah. Nĩ anointing oil ya Theophilus Church. Kĩndũ warĩire mĩaka 10 no ũtahĩkio. Sasa tafakari ya babu. Haya. Reke tũingĩre thĩinĩ nĩngenaga mũno nĩ kanda ĩyo yugaga ũguo tafakari ya babu nĩ thikagĩrĩria tũmethali tũu. Bwana asifiwe sana. Ngaigua ngĩkena mũno. Hallelujah. Na niĩ reke ngwĩre ndũkamake ona ndagũthekerera. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũmenya nĩ ũtoretie. Wambĩrĩirie ikinya rĩa gũtoria. Na harĩa ũgũthiĩ nyũmba ĩyo icio mwethete arĩa methete manyũmba mao mũthiĩ mũmĩtue kĩgongona na maguta macio. Amen. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Kanitha Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 16
na nĩ tũtwarĩte kũndũ kũingĩ na ĩgatũtwara kũndũ kũraihu, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma spiritual death na premature death. Bwana asifiwe sana. Na tukĩrĩkĩrĩria mahoya maya tondũ tũkamarĩkĩrĩria Friday, na ndĩraheana mũthenya ũrĩa hetwo nĩ mwene wĩra, ona no gũtũmwo ndũmĩtwo kũrĩ inyuĩ. Nĩ tũgakorwo na deliverance mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩ tũgakorwo na mahoya ma deliverance kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na ndatangathire ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ũhoro wa spiritual death, andũ a Ngai, nĩ ũhoro ũraihĩire andũ na ũkanenehera andũ. Ũhoro wa premature death nĩ ũtaũrĩtwo na njĩra hũthũ nĩ gĩkuũ gĩkĩ gĩa spiritual death. Bwana asifiwe sana. He mũndũ wa njĩra arotaga na mũndũ marutaga wĩra nake na matiarĩ close. Rĩu anjĩra arota makĩruga keki nake, na nĩ arotaga nake nginya mũthenya na ũtukũ. No mũndũ ũcio marutaga wĩra nake nĩ amũthũire mũno, akarigwo rĩu maragĩa ndũgũ rĩrĩa akuire, na akuire o premature death, na nĩ amũrumire na ũhonokio. Na akĩmwĩra life ithuĩ tũhũthagĩra Jezebeli, sisi sio watu wa huyo Mungu wako. And it is very true. Ũguo nĩguo erirwo. Ndiwe njĩra nĩ arakarire mũno nĩ kũrumwo nĩ mũndũ ũcio wake ũguo, but unfortunately mũndũ ũcio wake agĩthiĩ agĩkua akuire na age ya 43. Bwana asifiwe sana. Na agĩtiga anake erĩ na airĩtu erĩ anyinyi mũno. Ningĩ njĩra nĩ ekũrehagĩrwo ciana ici agĩcirora, na nĩ mũndũ marĩ ũthũ, nĩ mũndũ wa mũthũire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akona akuire premature death nĩ tondũ wa kũnyarara wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ wanoha na rũrĩmĩ, ũngĩkorwo wĩ mũndũ wanoha na rũrĩmĩ, muohore. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ waneka kĩũndũ, hera. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Ũngĩkorwo wanahoya mũthuri akue, hera. Ũngĩkorwo wanahoya mũtumia waku akue, hera. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ici nĩmĩ nĩ ikũnyitwo nĩ mwene ũhoti. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩgũcucwo na mĩrimũ. Ũngĩkorwo wanerirĩria, ona wĩ mũciari wa nagio nĩ mwana kũiga kaba angĩkuĩte, hera. Roho Mũtheru wa Ngai e wĩra-inĩ. Na torĩa mahoya ma Danieli matakĩirwo rĩera-inĩ, ariũ na arĩa ithe witũ mũthikĩrĩrie na mũnyite. Nĩ athamaki a Persia na Media na makehĩta makoiga ithuĩ watho witũ ũngĩkĩrwo, ithuĩ tũticenjagia na tũtigarũrũkaga. Kwĩ ndaimono ciohaga irathimo rĩera-inĩ, tondũ nĩ waikirie kĩrumi kuma o kĩambĩrĩria.
Kungiko kwi migambo iriera-ini yaritio iguru riakwa yothe ni ndamiharurukia thi thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndireka uguo tondu ndi mwagiriru. Kungiko kwi migambo ya nario iguru riaku, irumi cia narumanwo iguru riaku, na andu makanyitana, Ngai witũ arotuteithia muno, yothe ni tumiharaganitie thiini wa ritwa ria Jesu. Kungikorwo kuri andu matumukite kiugo iguru riaku, urokuo urothira uroharagana, Ngai arokuhitha muno, muno na mwarĩ ithe witũ. Ngai arotuhitha muno. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo wanathinikania mundu ngoro kana wanathinekanio, ni ihinda ria mundu kwirira. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo wanethera mundu njira nigetha umugoithie, ni ihinda ria kwirira. Angikorwo wanandikithia mundu wira, akahotha mwire wake hariwe nigetha umwandike kana umwandikithie wira, ni ihinda ria kuugwo ko ari na rithe witu. Maundu maya mothe ni premature death, spiritual death. Bwana asifiwe sana. Thikiririai mugambo wa uria uri hoti na mugambo wa uria uri hinya, mugambo uria utegucenjia riera-ini na uria utekugaruruka. Ungikorwo wanaikara thi kuorota na kwananga wira wa Ngai, wirire. Na ni ndirakwira uguo ndiroiga ndi mwagiriru, no wirire. Thutha wa mbura nene ya marurume, twathomire hindi ya Mandela Prayers thiini wa Thamaki 22, tukiigua gatura karia Ngai witu arekire Jakubu athurirwo ni muriu Jusufu, Goseni na Ramasese. Mbura nene ya mbembe yoira, kũu gũtioirire mbura. Goseni gũtiirire mbura ya mbembe. Nĩ kũigua maiguaga na andũ. Ndukareke mbura ya mbembe gũkinyĩrĩre kana ũgwati ũgũkinyĩrĩre, nĩ tondũ wa kuohana rũrĩmĩ, nĩ tondũ wa kwagana na rũrĩmĩ. Ũyũ Ngai ndarĩ na itherũ, na Ngai ti mũrũ wa maitũ, Ngai ti mũrũ wa thoguo, Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia mũranduteire ũira atĩ atanahonoka nĩo matũmagwo kanitha-inĩ mathiĩ makohe athĩnjĩri Ngai, na aranjĩra mĩaka ĩrĩ yũkĩte njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩndarĩria maũndũ maingĩ mũno, no rekei ndĩmwĩre, kwĩ Ngai ũcenjagia na kwĩ Ngai ũgarũraga. Ngĩigua ũira itarerĩgĩrĩire kũigua, no niĩ ndamwetha ũira wa ma, ndiramwania ndirakuona kanitha-inĩ njatha-inĩ, no aranjĩra arĩa mokaga nao, ũrĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, nĩngenetio nĩ Ngai. Maũndũ ma mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ agakwĩra ndoka ũhoere, tondũ ndarĩ ũmwe ndekire. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra nĩ ahotete kũpenetrate kũndũ kũingĩ, no kũu nĩ aremirwo, njatha-inĩ nĩ aremirwo ũrĩa endaga.
na ũrĩa mabangĩte. Ngĩra Ngai nĩ thengi. Mwathani arogocwo. Ndiramwĩrire na wĩra ũcio nĩ ũkũruta kanitha. Nĩgetha andũ aya metĩkie. Tondũ tũkũhotana nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Anajigire nginya kũndũ ndamũingatĩire ngeti-inĩ. Kĩma ndũkaingĩre kanitha. Na tena igongona ndarutaga ngeti-inĩ kĩma hapana usiingie. Toka uende. Na ndiririkanaga. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra wangũmire mbere ya andũ. Njũkĩte ngĩkwĩra ndũgakĩre hau. Na ume ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ihinda andũ a Ngai. Ũngĩkorwo nĩ wanoiga mũgarũ igũrũ rĩa mũndũ, rũnga ciugo icio. Ũngĩkorwo nĩ wanaruma, rathima. Angĩkorwo nĩ wanageka, rathima. Rũrĩmĩ rũu nĩruo rũkuĩte spiritual death. Tondũ Ngai witũ ti wa irumi. Ngai witũ ti wa kũgeka. Ngai witũ nĩ wa kũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrona nĩ ihinda Ngai akinyĩtie. Ngai onanie hinya wake. No cio nĩ ũhoro ndũrĩte ngwetete. Akalidei, Ahumenayo, Amisiri, nimekumenya Ngai wa Muisiraeli. Bwana asifiwe sana. Thayo no tugi uroge igũrũ rĩanyu. Ũgĩ no menyo no taũku wa Ngai uroge igũrũ ritũ. Hinya no torania Ngai ũrotũtoranĩria gĩkuũ-inĩ. Maandĩko morĩtie we nawe gĩkuũ gĩkĩ rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ rwĩ ha? Hinya wa gĩkuũ wĩ ha? Hinya wa mehia wĩ ha? Hinya wa watho wĩ ha? Ariũ na ithe witũ. Thĩno irebo-inĩ ya mwĩtĩo. Rĩera rĩrĩ rĩrebo-inĩ ya mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na rĩo itũũra rĩrebo-inĩ ya kũmenyekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku ndũgetigĩre kwanĩrĩra na kwaria ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo. Nĩ andũ aingĩ manaremwo nĩ kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Nĩ andũ aingĩ manaremwo nĩ kwaria kiugo gatagatĩ-inĩ ka andũ matigetigĩre. Nĩ gwĩtigĩra. Mũtikae gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Wakorwo wĩ Mũmisiri ĩro wĩ Mũmisiri. Wakorwo wĩ Mũhumenayo uga wĩ Mũhumenayo na wĩrwo wĩ Mũhumenayo. Wakorwo wĩ Mũkalidei ũkera mũndũ nĩ Mũkalidei. No mũtirĩ ngwatanĩro. Hinya witũ wa gũtorania wĩha wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hinya witũ wa gũthaithana wĩha wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre. Haleluya. Nĩ ũthikĩrĩirie ta wĩnyite gũtũ. Nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ. Mawĩra-inĩ macio mwandĩkĩtwo nĩ gayism, mũkandĩkwo nĩ lesbian, Ngai nĩ ekũmũtigithũkania.
na mutikoria njira ria Ngai ekugera mwandikitwo ni ahoimihia na noi ku a Misiri githi Musa ndoimire kuo ngimwira Ngai ni ekumutigithukania no mutigahe tengere mwaririkana andu a Ngai mutigahe tengere tondu we niwe Ngai ekuhanda we niwe Ngai ekuhanda we niwe Ngai ekuhanda na ni ugutuika uira no gie na uira munene tore Musa arutaga agitongoria Israeli tore Paulo arutaga akiaria uhoro wa koro yake na mwito wake uira arutagira thamaki othe na abaruthi nigiwe muthamaki Agiripa ngukwira atiriri kwihindi ndetagwo Saulu gitunganwo nani ni utheri munene na mugambo. Bwana asifiwe sana. Ni ureherio comfort zone neyo yaku Ngai akuige uri urenda na ni jingi ni mekurira tondu ingi megwateire ndamathia ya mawira aingĩ megwateire ndamathia ya mishara aingĩ megwateire ndamathia ya bills uyu Ngai ni aroka. Bwana asifiwe sana. Ni ugutigithukanio na Akalidei Israeli kaiyo hetwo miaka igana ni mundu gwitwo Firauni ihinda rĩrĩa rĩakuohorwo rĩ mohorirwo nginya mawĩra-inĩ mama turubari makurenga nyeki na ndĩrakwĩra ũguo wĩharĩrie ta wĩharĩrie na wandĩke handũ ihinda rĩaku rĩakinya Ngai nĩ egũkũruta gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya na thĩ yothe nĩ ĩkũmenya na ĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Kayo nake mũhunjia tũrathagĩrwo maũndũ moru arenda nĩkĩ tũbutwo wĩra twĩrutaga ta ithiki ũyũ wa Ngai ũyũ ũrutagwo nĩ mwene ũgũthiĩ position-inĩ ingĩ njega ũgũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũgũkenia Ngai wĩra-inĩ ũrĩa ũgũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nijui hau nĩ haritũ ũtungatĩte andũ mĩaka igana ũtungatĩte igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano mĩaka igana ũtungatĩte kambuni-inĩ cia andũ ahiko cia arũme kwa arũme mĩaka igana na atumia kwa atumia mĩaka igana ũtungatĩte kambuni-inĩ ihandĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano mĩaka igana ihinda nĩ ithiru Ngai etharĩre andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ithiru. Ihinda nĩ ithiru. Nĩ ithiru. Reciria nĩ andũ aingĩ matiuaga kanitha nĩ ithuĩ. Ngai agĩũka kũrũgamia kanitha rĩ kanitha nĩwe. Nigetha ũthambie ũtherio rĩ ũkwamba gũtigithũkania na irio cia kwa Firauni na kwanja ũkwamba kũhunyũka haha wone Ngai tariganĩirwo nĩwe nigetha ũmenye kũmũthaitha. Koreciria Musa werũ-inĩ nĩ arĩaga matumbĩ atĩ atwaragĩrwo matumbĩ na ture kũrĩa kwa oima kwa Firauni. Nĩ Ngai ũragũtura na nĩ Ngai ũrakũharĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tiga rĩu kĩ ona kwambĩrĩria kũnyira maũndũ wambĩrĩrie kũigua na ndĩraigua niĩ ta itarenda gũikarĩrwo niĩ na ndĩraigua niĩ o ũguo Ngai agoka akahingũra njĩra ya kũmũtĩithia ya kũmũgocithia. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai ndecenjia kana agarũrũke. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire itũra rĩa Dodora
twina anake twahunjagia nao, na by then Pastor Moi alihono ali mundu very young, na tugithie haria twaingirire kuria twathiaga mahoya ngikora kundu andu marite raini mwanake ria watutongoretie ni andu aria me mathekania na Ngai ye murathime tagwo Maina akijira atiri muhunjia guku ri ni kwa rogi riu twathi kung'ethanira na rogi aya marite raini maragurirwo na ithi twathi nyumba ino na nyumba ino tung'etheire murango ii ni thekaga muno ni uhoro ucio ngimera ona tutikuingira nyumba iria hatutaikia kwa hiyo nyumba. Ngimera barali moko mani na iguru makiuga he aria twari nao tuhoere murogi ngimera ni kumuthamia ndiramuthamia haha ndungiruta saitani ithe kiona andu mandora saitani atakirithi twamurehire thi ni Ngai ndungimuruta thi we ni wio kuma moko-ini ma ndamathia na ekurekie kira Ngai tondu ni wandehe itura riri ria Dodora phase 4 na guku nikuo kwa mbere guka huduma ya house to house na ndakora undu uyu ndairigira itura riri na thakame theru ya Gaturume na ndathamia mundu uyu haha thiini wa ritwa ria Jesu na ndakwira gwikikiri undu ono muthi no uthekagia andu itura ria Dodora ni Dodora kana ni Dodora we uria we ukwimitaga ri oimire hau akiuga guku gutingiikarika ni kwagia na mwaki ni kumuhenia ndimuhenagia inyui ngorai kuria mukungora thii na ni makiura na agitiga andu ake mera-inini ni kuria andu tangitindwo ugicindana nao makijurie riu ni atia ngimero ngikaingira itura mandiko ni manjitikiritie kwamba kunyita mundu kara uria wikuo huthagira kiugo kia Ngai ukanyita ukamba kumuoha. Bwana asifiwe sana. No kamwatha na tutoragio mahoya-ini ni kurigwo ni ciugo cia kuhoya ndungiuka itura riu uri tharikiriwo no nginya wambe wohe mahinya na mothamaki maria meku no menyithie iguru wi itura-ini riu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ari na riithe witu tondu ni ukurutwo itura-ini riu na haria uguthie ira Ngai ni ndoka ndiroimire haria ndiroka haha na haha ri ni gwenda uge waku ni gwenda umenyo waku ni gwenda utauku waku ni gwenda udongorie na maroho maria mathanaga guku ri Ngai ndoranirie thiini wamo ni ndamoha. Ngai ni atuhe nginya muhoere wa uge wa gutaukwo ni maundu. Bwana asifiwe sana. Ndukamake no ngiruhoera saitani ndukamake ngoro yaku na ngwataniro yaku na Ngai njega ndukanaigwe thina. Bwana asifiwe sana. Saria ngwataniro na Ngai. Hari muthuri rokire na ranjira mware wa nyina ni murogi na turite amuohete ndamuria atiriri wamenyire atia ni murogi wamenyire atia mware wanyu kwa ni murogi akindariria ngimwira ni kumuthura umuthuire ucio ti murogi ni muhoi wa Ngai ni kumuthura umuthuire akijiro nawe ni wambia kumwaririria itajira atiriri witikie ni murogi mundu urokira thaa kenda cia utuku akahoya niriire akiugaga ati ni oha ndaimono iria ciothe cie githĩ ti ni areta ndaimono to ni nyuaga njohi riu ngira mundu to cia ate
ndoka tuohe moro wa maitũ tondũ mũrogi ngĩmwĩra niĩ ndathikĩrĩirie rũgano na ũrĩa Ngai arandeithia mwarĩ wa nyũkwa ndarĩ kĩgongona aingĩrĩte kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ mũthaithi Ngai akĩambĩrĩria kũmwĩta mchawi ngĩmwĩra ona ti ya sister ndarĩ na thĩna mũtumia waku nĩwe wĩna thĩna akĩnjĩra mũtumia wakwa akinyaga kanitha thaa 2 na nĩ athiaga mahoya motukũ thikũ 3 wiki mũtumia wakwa nĩ mũhoi tegũ hĩndĩ mararĩ na gũkũ Mombasa ngĩona hia ũyũ waririe kwĩ hĩndĩ mararĩ na gũkũ Kitui kwĩ hĩndĩ mararĩ na gũkũ Tanzania na ndĩ maya rũtharu ũtungata ngĩmwĩra mũthuri ũkĩra amka nĩ ũira wĩho na wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Akijira nĩngũgeria mũno thijoke na mũtumia wako ngĩmwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus waga kũhonoka na wakinyithia magũrũ maku gũkũ wĩ mũhoi daimon waga kwĩrira ũthiĩ kaburi-inĩ na ndingĩkũhoera ona ũngĩtinda hau siwezi nikakuombea no confess na kanua gako kũngĩhoera Saitani ahonoke thabibu rĩ itagĩtuagwo cigwa-inĩ kana ngũyũ rĩ ĩgatuo cigwa-inĩ cia nyeki ithe tiguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Wakinyithia magũrũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mũhoi wa daimono tondũ gũthiĩ kũgarũrania lefo ĩrĩa ndĩrĩ thio gĩthiri yarĩ nĩkĩ atanahoera sida kwako ni kweli hatuko lefo moja utakufa na hinya ũcio kũre na nginya ciana iria ũngĩtigĩra hinya ũcio ona cio ikue kwa ihinda inyinyi kĩrĩa kĩohe gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohe kĩrĩa kĩregio na gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩrege na tutungataga Ngai wa maandĩko. Gira mũthuri ũcio tiga kũigĩrĩra ya sister hingũka maitho aranjĩra no kamwakĩarĩtie na my sister tondũ rĩrĩ ni my sister njĩra mũtumia wakwa ti mwega nĩ oimagaraga ngarigwo nĩ kumagara atĩa ngĩmana no kũu athia mahoya Kitui na kũrĩa kũngĩ na Gĩthũngũri na Gathanje Mũnjeme. Bwana asifiwe sana. Arahuka hai tondũ nĩ kũrĩ na mĩgambo mwanaria itekũgocithia Ngai hera nĩ tondũ wa mĩgambo ĩyo nĩ kũrĩ maũndũ mwekire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai maya gũtũma ũkue gĩkuũ gĩa kĩroho nĩ ihinda rĩa gwĩthara na nĩkĩo ndĩratangathire nĩ gwakorwo na deliverance kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na ngakorwo ndĩ kũu tene Ngai anjĩtĩkĩria na njohora na kĩrĩa ngũteithio kuohora nĩ nguohora rĩu nĩ hĩndĩ ya bara kĩrĩa ngũteithio gũtheria nĩ ngũtheria na kĩrĩa nguohora igũrũ rĩohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩrĩa ngũteithio kũmomora nĩ ngũmomora na ngĩmomora nginya thũ cia kĩgongona ciakorwo iterirĩte mujitayarishe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtahiũhaga no taceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Andũ makuĩte spiritual death nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Heru boro-inĩ tũrwa rũrĩmĩ nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Paul Kuria na ngwĩraga niĩ ndimahutagia tondũ nĩ ndĩmathuire hunjagia tondũ nĩ harĩ ũtungata matungatĩte na rwĩmbo rũu nawe nĩ rũĩ rũrĩmĩ ũgacukana rũrĩmĩ ũkananana na no koiga Ngai akumia. Bwana asifiwe sana.
tondu ragweta mundu rera-ini uguo ugatuika wina mbara nake ndikire na mbara na Pastor Paul Kuria twakiurania ki ni rwimbo rwake ndirahuthira tondu ruri urutani-ini rurimi ugacukana rurimi ukarumana rurimi ukahenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na ithe witũ ũkirai na nginya nyũmba-inĩ ya thoguo arĩa mekuo metukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano maga kwĩrira nĩ megũkua na nĩ kuoja mekuoja maikare hau nĩ kuoja mekuoja maikare hau. Ukona mũndũ ahanire benjo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũratungata ndarĩ na itherũ. Hingũka maitho umenye mũrũ wa thoguo mwarĩ wa thoguo no harĩwe. Aingĩ meciragia nĩ kwendwo no ti kwendwo, kũhũthĩrwo ũru. Amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16 na ndĩra tũthome ũhoro wa mũraika wa kaigana. Twathomete nginya wa kaigana wa gatano. Nĩ twathomire mũraika wa kana thĩinĩ wa verse 4 na tũgĩthoma thĩinĩ wa verse 8. Mũraika wa kana twamũthomire thĩinĩ wa verse 8 na tũgĩthoma verse 9. Reke tũthome ũhoro wa mũraika wa gatano thĩinĩ wa verse 10 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩgĩkĩrwo nduma andũ magagĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Nĩndakwĩrĩte handũ haha nĩtũkũingĩra na kĩarĩ kĩrĩko na nĩtũronire riũa na mweri igĩtukana na nĩ ũĩ arĩa maciĩroreire kana arĩa marĩ gũkuhĩrĩ matingĩririkana ũrĩa moigaga nĩ nĩmĩ marĩaga. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũndũ ũyũ no na githĩ tũtirĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, githĩ tũtirĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai atũtungate. Ruo rũrĩa rũngĩ rũgũka thĩ, ruo rũrĩa rũgũka thĩ no thikĩrĩrie no nyite. Nĩ kũrĩ andũ mekũrutwo mĩrimũ-inĩ cindano-inĩ cia gwĩtheca nĩ tondũ wa diabetes na mahonio biũ nĩ Ngai. Nĩgetha andũ arĩa me hau ũguo mamũrigicĩirie makoiga hĩ ti itherũ kwĩ Ngai ũhonanagia. Mamu nĩ arahonire, cũcũ nĩ arahonire, guka nĩ arahonire. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na ndawa mũhuko na hena ũira wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Ndawa icio nĩ ũgũciruta kĩbeti-inĩ. Wakorwo wĩiwo thamaki kĩgongona gĩgĩtetera andũ akĩo, akorwo nĩ ũnyitĩrĩire kĩgongona nĩ gĩgũgũtetera. No thikĩrĩrie no nyite ũhoro wa maruo maya. Andũ megũkorwo magĩturwo nĩ mĩĩrĩ no mĩrimũ yetho ĩkaga. Arakwire nĩkĩ? Mũrimũ ũrethirwo ũraga. Rũu ruo nĩ ruo rwerekeirio thĩ. Mandagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ mũthomete na nĩ mũthundũrĩte ndawa cia mĩthemba mĩingĩ no ndawa cia ruo rũrũ mũtigũthundũra. Andũ arĩa ũgĩ agona aragũri na Karidei nĩ mũthundũrĩte maũndũ manene no ruo rũrũ rwa kũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki mũtigũthundũra ndawa cia ruo. Ngwĩre ũndũ, ndawa iria muonaga
nicio thamaki wa nduma nicia mothamaki matiganite. Bwana asifiwe sana. Ruo ruria Ngai ekurekereria thi mutikuona dawa cia ruo, tondu thamaki wa nduma uria wikagia mirimu no karehe kihonia kia murimu ucio ni wagithitio hinya. Ngiguthomithia ngikwira Johana akiruta uira thiini wa kuguririo 21 oimite na guku guothe okire kurutira uira worio ni iguru no rio ni thi akiona thi njeru na iguru rieru. Maandiko moigaga ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. Ngai uhoro ucio wi kuraihu. Maandiko maraiga ati thiini wa kuguria 21 ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira. Iria riria inene nario rigakiaga riethagwo rikaga, na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai. Jerusalemu njeru igiikuruka ikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Bwana asifiwe sana. Uyu muhiki ndaragemerio Akalidei. Uyu muthuri ndaragemerio muhiki wake Mohumenayo. Ni iguru rirarekereria riri wario nigetha kiugo kihinge kia ariu na ari aithe witu aria matoranirie mbere itu na magikua gikuo kia ruo. Maithori mao mathire na gutiri hindi makaiguo ringi ati niri ugaturihiria thakame itu kuria thi. Iguru rieruhio thi eruhio maundu mothe matuike meru. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeko. Murimu ucio turitio kugiite ni ugukwauka no gukorwo wi wira uthikiririe muno no nyite gatagati-ini ka andu aria makwendagiria dawa na mone hathara megutara hathara. Gatagati-ini ka andu aria makwendagiria reke tukiuge hihi cindano cia gwithesha. Gatagati-ini ka andu aria hihi makwendagiria maĩ ma gukimeria dawa muige haiya customer witu ri ni arahonokire, customer witu ri ni arahonirio. Uguo biashara ciothe ciambiririe kugia nduma na icanjama. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo ni gikugwo kiumite kigongona-ini kia Ngai. Mugambo ni ugukinyanira uria Ngai witu arenda. Ndukamakio ni uria andu mariuga kana uria andu mariaria. Wachana na watu. Tithi wa mbere kuremwo ni kirindi. Haiya. Ronira muno ithe itu Musa hau akenda kurekania maathani ni kirindi. Ucoke hau tithi ukubite kirindi. Ukiuma kirindi thutha. Tuihonokero-ini ariu na ithe witu. Na maandiko maraiga atiriri nduma ni kugea. Andu ni megutanuka nimi, andu ni megutondo iranga. Mwathani erogocwo. Andu ni mekuruma Ngai wa iguru ni undu wa maruo maria megukorwo naruo. Bado mambo bado. Ndakurire turathoma kuguririo tumenye maundu maria mari kuo na maria matari hindi mategukinya. Ni tuthomete uhoro wa marurume ni umonete na maitho ni umaiguite na matu. Ni tuthomete uhoro wa mai, ni tuthomete uhoro wa mbura ya mbembe, ni tuthomete uhoro wa huho. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni atuiguirire tha tondu gicunji kiria gigukuo no gikorwo ni gicunji gia 4 harĩ 100, no gikorwo ni gicunji gia 3 harĩ 100. Kiria githiite na kiria giguthi no gikorwo ni gicunji gia 4 harĩ 100. Ariu na ithe witu
arahokai kĩrĩa gĩgũkuo nĩ mĩrimũ kĩrĩa gĩgũkuo nĩ mathĩna na andũ aingĩ megũkwĩra haha hakũruma Ngai tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 11 na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua nĩ ũndũ wa ironda ciao na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Bwana asifiwe sana. Ate matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Ngai tũteithie twĩrire. Ngai atũhete ihinda twĩrire. Ariũ na ithe witũ arahokai. Nĩ ihinda rĩa gũkũrwo ciĩko-inĩ twaneka ũthamaki-inĩ wa nduma. Ciĩko-inĩ twaneka ũthamaki-inĩ wa Ngai itekũgocithia Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũkũrwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkarore andũ mekuga atĩa kana mekwaria atĩa. Kana andũ akanitha-inĩ mekuga atĩa. Nĩ ihinda rĩa gũkũrwo. Ariũ na ithe witũ, nĩ ũkweherera ironda ici. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwarĩtie ũhoro wa kũruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ muonete mũthenya barigici andũ makĩruma Ngai. Nĩ muonete mũthenya barigici andũ makĩruma Jesu Kristo. Ũndũ ũyũ nĩ ũkuongerereka ti kũnyiha. Na tathikĩrĩria ũigue. Maruo marĩa mekũrekererio thĩ ona arĩa mathundũraga ndawa ndakwĩra matihota gũcithundũra. Bwana asifiwe sana. Matihota nginya kũrĩa kũrĩ ithũngũri cinainio ithigithia ciothe ithigithe. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri mamwe ma marĩa twana gweta gũkũ mainaine thutha ndagĩka nyinyi mũno na maruo mongerereke ma mĩrimũ ma ironda. Tuthomaga kũguũrĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo marĩa tũrona na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũka. Ũguo nĩguo. Na mũini wa rũgwa gĩteithio nĩ Ngai. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe. Nĩwaigua kĩrĩa tũrahoya. Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio cigana. Ona Danieli nĩonirio. Nĩ Danieli cigana. Ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe. Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ dragoni yahĩa mũgwanja na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Twagũthaitha na kũrĩa gĩtong'oe kia dragoni kĩrĩ nĩkuo gũkwambĩrĩria gũtwarwo mũthiro. Ũririkane ĩkĩhiũria gĩtong'oe ũguo ĩkĩenda kũharũrũkia nginya njata iria irĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũcoka na thutha hanini ũhoro wa kũguũrĩrio. Tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ aingĩ aitũ nĩtũhingũkĩte maitho na andũ aya Ngai rĩ rĩngĩ nĩmendaga kuona ka practical kanini na gatukanĩtio ũguo na gathiorĩ anga mũndũ nĩataũkagwo wega. Kana nĩkĩo na thukuru igũkoragwo na practical na thiorĩ ndikiũĩ. No niĩ na ndikĩrĩ na gĩthomo kĩu gĩa kũmenya thiorĩ nĩ ndũ na practical nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. Na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua na nĩ ũndũ wa ironda ciao na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Tareke tunyitithanie mũraika wa gatandatũ na ũyũ wa gatano. Laini ya 12. Wa gatandatũ nake akĩonereria bakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati. Bwana asifiwe sana. Andũ ahangenagia mũno.
timete mukuhanda mai matigathire irani no mai ni mwenemo wagatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene rũrĩa rwĩtagwo Farati, maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka Ndamathia. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka Ndamathia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Makiuma kanua ka Ndamathia ĩrĩa, na kanua ka nyamũ, na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni, matariĩ ta ciũra. Roho wa ciũra ũtũmagĩrwo nĩ ago na aragũri, na nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũtũmagwo. Roho wa ciũra nĩ wathekaga, ũngĩtũmĩra mũndũ ciũra nĩ ikinyaga, nĩ njathĩki mũno, ago na aragũri. Na ũngĩona mũndũ ũragũtũmĩra kĩũra ũkamenya ereba ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa ngoma. Ciũra nĩ tũrĩ thoma ũhoro wacio, na kwĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnabii ũmwe wa Ngai warutanire na ũhoro wa ciũra, no nĩ tũgũgĩtuĩria ũhoro ũcio wega. Tathikĩrĩria ũigue. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama, nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũgũcokera kuma ha 12 tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru. Haho haigi o ũguo na ũcokei ũhameditate. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wambe ũhathome, nĩ kwenda kũmenya ũrataũkwo atĩa, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia. Tareke gũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa mũraika wa gatano, laini ya 10 tũcoke na thutha hanini. Wa gatano akĩonereria mbakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩkĩrwo nduma, andũ magĩgĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Kũrĩa guothe Ndamathia ciathanaga gũgĩkĩrwo nduma, andũ akũu marigagwo atĩrĩ, ĩka mũnene witũ atarakia thitima, mwene ũtheri oire ũtheri, rĩu no nĩme mũkwambĩrĩria kũrĩa kũu mũrutagĩra magongona mohoi wa mĩhianano, nĩ gũgwĩkĩrwo nduma, nĩ gũgwĩkĩrwo nduma. Bwana asifiwe sana. Na kwambĩrĩria kũrĩa rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuonana rũcinĩ gwakĩa, tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na tũririkane mũthenya wa Sunday nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte spiritual death, na andũ arĩa makuĩte premature death, arĩa matigarĩte tũthaithe Ngai, na arĩa makuĩte spiritual death. Nĩ ihinda rĩa ũriũkio, nĩ ihinda rĩa kũriũkio, nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Nĩ njũĩ wananyarara ũcio ũngĩ, wanamena ũcio ũngĩ, wanaria ũru, ona tiga kwaria, no kuona ndwarĩtie, no werirwo ũkĩigua. Ũkĩremwo nĩ gũtua matua maku, tua matua maku mũtumia ũyũ, tua matua maku mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ mũirĩtu, tua matua maku ma gũtua. Tiga gũtuagĩrwo matua nĩ andũ anyu, tiga gũtuagĩrwo matua nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Tua matua maku ma gũtungata Ngai, no tue matua maku ma kumagara uge nĩ ndaregana na gĩkuũ kĩrĩa kĩerekeirio mũciĩ gĩa spiritual death, nĩ tondũ wa mĩario aciari akwa maririe, nĩ tondũ wa maũndũ mekirwo. Ngai nĩ atũteithie mũno. Hallelujah. Ngai amũrathime. Good night.